Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukugatha Mwathani tondu wa muthenya ungi kiumbe. No nio Sunday ya muthia ya mweri uyu wa kana, the last Sunday of the month of April. Twatongorio ni itura ria Judea. Tukugoca Mwathani tondu wa itura riu. Tondu ucio reke ituhoe nigetha twambiririe service. Twakugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni undu wa wega na utugi waku iria utukinyiire rucini rwa umuthi. Sunday ya muthia ya mweri uyu wa kana ni tondu ni uturathimite kuma ria twingirie mweri uyu. Riu Mwathani tukuneana moko-ini maku Ngai ni undu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Ngai ithe witu twitongorio ni itura riri ria Judea. Thengiu ni undu wa hokeku waku ni utugitirite Mwathani. Nituoka kiongona-ini giki giaku gucokeria ngatho kuraha wega waku na wihokeku waku. Tucoka twiiturure ngoro citu, miri itu na meciria maitu na kuria Mwathani tukwenda witikire gututheria nigetha utungata uyu tukuruta tuike wa kurathimwo na wa gwikwo wega niwe. Twahoya Mwathani uria uratongoria service umurithie umutongorie, na uria gutwariria kiugo giaku Ngai na itura ria Judea, maundu maria mothe megwika, ona ithuĩ ithuothe na family citu tukite gikaro giki Mwathani, ona aria maratwirorera me micii, Ngai witu witikire guturathima ithuothe Mwathani. Twahoya Roho waku mutheru nigetha witikire guturithia na makiria tume turathimikite niwe. Aria moka gikaro giki mahinyirikite Ngai witikire kumarahura na kumahe thayo na kumahe wega waku. Aria arwaru twaria kiugo gia kuhonio niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani maundu-ini mothe tugwika tutume ritwa riaku ritio na rikumio, na witikire guturathima ni undu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku. Wakineana moko-ini maku riu tutongorie na uturathime. Ritwa-ini ya Kristo Jesu Mwathani witu. Nitukwambiriria service itu na rwimbo rwa namba imwe tutongoretio ni kwaya. Ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu, niakahonokia muoyo wake na atume uture. Ezekieli 18 mũhari wa 27.
ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wĩ igũrũ mũno, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia mau maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na kũgomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ aku tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina the night nĩ tũkũria kwaya matũtongorie rwĩmbo rwa kũraya kũrikĩru na ithuothe.
Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Thama 12 twambĩrĩrie kamũgari kau kemwe ikinya 13. Namba tũkuona na ihenya nĩ namba 76. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli kĩre atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, nĩgĩgecarĩria gatũrũme kana nĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ, o mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ. Nako gatũrũme kamwe gagatuĩka ka mũciĩ ũmwe. Na rĩrĩ, andũ a mũciĩ ũmwe mangĩkanyiha kũnina gatũrũme kamwe-rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩagecaragĩria nĩageturanagĩra na andũ arĩa angĩ. Mwene mũciĩ ũcio nĩageturanagĩra na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie nao magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mũciĩ ĩyo o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩ gagataragĩrwo andũ a gũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ ũtariĩ. Nako gatũrũme kau no mwaka gagakorwo gatarĩ na kaũũgũ na gakorwo gatakĩrĩtie mwaka ũmwe. Na ningĩ-rĩ, mũgakanyita rũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri. Nĩmũgakaiga gaikare o nginya rĩrĩa mũthenya wa 14 wa mweri oro ũcio ũgakinya. Na mũthenya ũcio-rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli nĩgĩgathĩnja tũtũrũme tũu hwaĩ-inĩ. Na nyũmba ĩrĩa yothe gatũrũme kau gakarĩrwo nĩ andũ-rĩ, nĩmakoya thakame yako mamĩhake hingĩro cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba ĩyo, na mamĩhake hingĩro iria ikĩgamagio mũromo igũrũ. Nao makarĩa nyama icio ũtukũ oro ũcio ihĩhĩtio na mwaki, macirĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na macarie nyeni ndũrũ marĩanĩrie nyama icio nacio. Mũtikarĩe gatũrũme kau gege thĩ kana mũtikarĩe gatũrũme kau gege thĩ kana karugĩtwo na maĩ, no nĩ kahĩhio na mwaki karĩ mũrũrũmbo oro ũguo. Mũtwe na mathagiro ona nyama ciothe cia nda nĩ ihĩhio inyitaine oro ũguo. Na mũtikanatigarie gacunjĩ ona kamwe karare akinyie rũciinĩ. O rĩrĩ, tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tutigarĩte nginya rũciinĩ-rĩ, tũcinei na mwaki. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau-rĩ, nĩ ũũ atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ, ona mũnyitĩte mĩtirima na moko, na mũkarĩe na ihenya ta mũhiũhĩte. Ĩyo nĩyo Bathaka ya Jehova.
nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio nĩ ngagera bũrũri wa Misiri njũrage marigithathi mothe bũrũri ũcio wa Misiri ma andũ na ma ũhiũ. Onacio ngai ciothe cia Misiri nĩ ngacicirithia niĩ nĩ niĩ Jehova. Nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka kĩmenyithia kĩa nyũmba ĩrĩa mũikarĩte. Na rĩrĩ, ndona thakame ĩyo nĩ ngamwagarara, na mũtikahũrwo na ihũra rĩu rĩmũnine ngĩhũra bũrũri wa Misiri. Gĩthomo ritũ rĩgũkinyaga hau. Julius nĩ gũtũthomera wega. Mahinda maya tũkũhe kwaya magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe.
Rekei tuhurire kwaya itũ rũhĩ. Thengiũ mũno kwaya, Ngai wa muoyo amũrathime. Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrona thĩinĩ wa Johana 13 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka mũico. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,222. 12:22. Hei tũthome. Na rĩrĩ, gĩathĩ gĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simeoni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo, Jesũ agĩĩka atĩrĩ, akĩmenyaga atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe, agakĩmaiga moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai, na nĩgũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai. Agĩũkĩra akiuma metha-inĩ, akĩiga nguo ciake iria cia thĩinĩ, akĩiga nguo ciake cia igũrũ thĩ, akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria, agĩkĩoha njohero, agĩcoka agĩkĩra bakũri maĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ, akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete. Agĩgĩkinya he Simon Petero, nake akĩmwĩra, Mwathani, ũkuga ũthambie nyarĩrĩ we? Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, na nĩ ũrĩmenya thutha. Petero agĩcoka akĩmwĩra, ndũrĩ hingo ũgũthambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ndaga gũgũthambia-rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simon Petero akĩmwĩra, Mwathani, no gĩthambie, na to nyarĩrĩ ciki, thambia moko onamo, ona mũtwe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ, nĩ mũtheru guothe biũ. Na inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe, amu nĩoĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire, mũtirĩ atheru inyuothe. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ, akĩmera atĩrĩ, nĩmwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte? Mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, na nĩ wega mũkiuga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩmwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuene, amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Ndamwĩra atĩrĩ, o mama, ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi, na mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũmũtũmi. Akorwo nĩ mũĩ ũguo, gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Ti inyuothe ndĩragweta, niĩ arĩa ndathurire nĩndĩmoĩ. Na rĩrĩ, gũgũtuĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio, ũrĩa ugĩte atĩrĩ, ũrĩa tũrĩaga mũgate nake nĩanjĩkĩtie rũhuku. Kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka, nĩgetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Ndamwĩra atĩrĩ, oma, ũrĩa wagwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũreketio nĩ niĩ etĩkĩra, nake ũrĩa wanjĩtĩkĩra niĩ nĩetĩkĩra ũrĩa wandekirie. Jesũ arĩkia kuga ũguo, agĩtangĩka roho, agĩkiumbũra akiuga, ndamwĩra atĩrĩ, o mama, inyuĩ ũmwe nĩekũngunyanĩra. Arutwo ake magĩkĩamba kũrorana, marigĩtwo nũ ũcio agweta.
na mũrutwo wake ũmwe ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ arĩ ho metha-inĩ etirĩte o hakuhĩ na gĩthũri kĩa Jesũ, nake Simon Petro agĩkĩheneria ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, wĩra ũcio agweta. Nake arĩ o hau etirĩte gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ agĩcokia na thutha akĩmũria, Mwathani, ũcio nũ? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, nĩ inyuĩ, nĩ ũyũ ngũrikĩria kĩenyũ thani-inĩ ndĩmũhe. Na arĩkia kũrĩa kĩenyũ, nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũrĩa ngũrikĩria kĩenyũ thani-inĩ ndĩmũhe. Na arĩkia kũrikia kĩenyũ thani-inĩ, agĩkĩruta akĩhe Judas mũrũ wa Simon ũrĩa Mũiskarioti. Nake arĩkia kũheo kĩenyũ kĩu, ihinda o rĩu agĩtonywo nĩ Shaitani. Jesũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka ĩka o narua. Na rĩrĩ, acio marĩ metha-inĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire kĩrĩa gĩatũmire amwĩre ũguo, nĩgũkorwo amwe mageragĩria atĩ kuona Judasi nĩwe waikaraga na mondo, atĩ hihi Jesũ amwĩrire, gũra indo iria itũbataire cia gĩathĩ, kana hihi amwĩraga athiĩ akahe athĩni kĩndũ. Nake arĩkia kwamũkĩra kĩenyũ kĩu, o rĩmwe akiuma na nĩ ũtukũ. Ũcio akĩrĩkia kuuma, Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũrũ wa mũndũ agocithĩtio, nake Ngai akagocithio thĩinĩ wake. Na rĩrĩ, Ngai akorwo agocithĩtio thĩinĩ wake, Ngai onake nĩ ekũmũgocithia thĩinĩ wake mwene, na nĩ ekũmũgocithia o narua. Twana tũtũ no kahinda kanini ndigairie ga gũikarania na inyuĩ, mũkanjaria. Na rĩrĩ, ta ũrĩa nderire Ayahudi atĩ kũu ngũthiĩ niĩ, inyuĩ mũtingĩhota gũkinya-rĩ, rĩu noguo ndamwĩra inyuĩ. Rĩu ngũmũhe rĩathani rĩerũ, na atĩ mwendane o ta ũguo niĩ ndĩmwendete inyuĩ. Nĩ atĩ mwendane o ta ũguo niĩ ndĩmwendete, inyuĩ mwendane oro ũguo inyuene. Na ũguo andũ othe marĩmenyaga mũrĩ arutwo akwa, mwatũũra mwendaine. Simon Petro akĩmũria, Mwathani, na nĩ nakũ ũgũthiĩ? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, kũu ngũthiĩ ndũngĩhota kũnũmĩrĩra rĩu, no thutha nĩ ũkanũmĩrĩra. Petro akĩmwĩra, Mwathani, ndingĩhota gũkũrũmĩrĩra rĩu nĩkĩ? Niĩ-rĩ, no ndute muoyo wakwa nĩ ũndũ waku. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, githĩ waruta muoyo waku nĩ ũndũ wakwa? Ndakwĩra atĩrĩ, oma, ngũkũ ndĩgũkorwo ĩgambĩte ũtanganĩte gatatũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Giũruce nĩ gũtũthomera wega. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa tũrorete mũtharaba, nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Gwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũrĩka, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku
mũtũrĩre-inĩ na ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Mwathani, theria ngoro citũ. Mwathani, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ndakwĩte nĩ ũndũ wa mehia yaga mũndũ. Jesũ we mwene nĩagwĩrĩire na akĩnĩ. Haha nĩ handũ ha kũgegania. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we watũheire mũrũguo wa mũmwe atuĩke igongona ritũ rĩa mehia, ona ningĩ nĩgetha atuonie gũthiĩ na mĩthiĩre ya gũkũrũmĩrĩra. Tũhe wega waku nĩgetha atĩ twĩtĩkagĩre hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire make matangĩgereka, tũkĩmũgathaga na ngoro citũ, ona ningĩ nĩgetha ithuĩ ene tũgeragie kũrũmĩrĩra mĩthiĩre yake mĩrathime na mĩtheru mũno, nĩ ũndũ wa ũcio Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ tũnyitanĩre ithuothe. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ningĩ wĩra waku ndũhanaine na hanini. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũnyitanĩre ithuothe. Mwathani, hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩaga. Amen. Mahinda maya ngwĩta the praise and worship team nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Mwathani. Karibuni. Tũrũgame ithuothe. Praise and worship. Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ndamũheire ngoro yakwa Ndamuhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda, ndamuhe ngoro yakwa, ĩni ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Kanitha Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Geithia neighbor yaku ũmwĩre wĩ ready kũgoca Mwathani. Arauga atĩa ĩ ready? Mwĩre ethe ga space hanini ũguo tũgoce Mwathani ũmũthĩ. Na ũmũthĩ gũtirĩ na heho, koguo mwĩre ũmũthĩ ndĩrenda kuona ũkĩina. Mwathani agocwo. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe. Ĩni twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe. Ĩni marĩtwa nĩ maingĩ mũno wario arĩa aku nĩrĩo inene. Marĩtwa
mwalimu kidogo. Makofi ya juu. Kaya bugererio na doyo tare ono yekeno yetare kyono he kumare ya deo biro nasho yebekana ga tabura ikeno nene meshione jeso keye akaniba venyo Makemotoga meiki Fara shiada fuhe Shikeo kero aberu Kego shoge kaula tabura Ekeino nene meshiode Aberu merongo meige Makego shamodama Kimwane yore more than my kaigua, so I more than my corner, give zero, gana cara tagara, samberia, oge moyo kameta meta, ta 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 ene. Kidogo unacheza na mwalimu wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Cheza kidogo. Gaiwa kwae, gaiwa kwa mae, gaiwa kwa mae, eniwe monene, abarayo gaiwa shie, eniwe monene,
Tukarugaga, tukarugaga, kontoga shemania. Hallelujah. Heni tukarugaga, kontoga shemania. Heni no hallelujah, no hallelujah. No hallelujah, kontoga shemania. Hallelujah. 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 No hallelujah, kontoga shemania. Hallelujah, no hallelujah. No hallelujah, kontoga shemania. No hallelujah. Hallelujah. No hallelujah, kontoga shemania. Heni no hallelujah, no hallelujah. No hallelujah, kontoga shemania. No hallelujah, no hallelujah. No hallelujah, kontoga shemania. Gwenda o mũndũ wambararie moko maku na warĩrie Jehova ũmwĩre kiugo kĩmwe. Thank you, Jesus. Mekuru yarika na irema cianeneha, taithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, njerũrĩria hinya tweka. Cool.
Mwareria Jehova mwerekia na kemwe because he's a faithful God. Netwamuthathaiya netwaigane thengio Jesu na maria mothe wanatwekera Jehova. Wewe Ngai motigi na gutiri ungi tawe Jehova. We raise our hands in adoration, oh Lord. Twamuthathaiya na maria maingi utwekeire na maria makinya tuonete Jehova uguka Ngai na maria mothe tuonete Ngai ugatugitira Jehova. What can we give you, Lord? What do we give you, my King of all glory? Let's all gather here, let's all when the Ngai wa Ngai ciothe gutiri ungi uhana tawe. Igana na the God, they sing of your praises. Thank you, Jesus. Ngai wa ciraniro ciraniro ni hingagia werire ifurahi ni ukame chata ciake uciaro wake ing'ane chata cia matine muthamaki munene twakwenyiheria na twagutugiria ritwa riaku riture rigocetwo riambararitio na riri inene wa muthingu. Thank you tondu nitukuonete ugitwarana na ithuĩ Jesu mwega wa matu-ini. Thank you tondu nituguthaithĩte ni undu wa muthenya wa umuthi na ni utuiguĩte. Thank you ni undu wa presence ya Roho Mutheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũtĩĩa tondu nĩ tũramĩ feel na tondu nĩ ũkĩte nĩguo twĩke wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondu nĩ ciaku. Nĩ Sunday ya kũririkana after your resurrection, O King of Glory. Rĩrĩa ũrakuire ũtarĩ na mehia, ũrakua ũtahĩtĩtie, ũrakua ũtarĩ na ũndũ wa gũcirithio nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ twagũtĩĩa Jesu, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondu nĩ ciaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũhera mehia mothe marĩa ũngĩkorwo tuonete namo awa mũthingu. Nĩ ũtuonete tũgĩciria tũgĩteta ona tũkĩona ta gũtagĩrĩire Mwathani. Ona kona tũgĩteta nĩ bũrũri witũ na mĩikarĩre ya ciana citũ na maica maitũ wa mũthingu. Kwĩna mehia mangĩ twĩkĩte tũtekũmenya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ona gatagatĩ-inĩ gaitũ kangĩkorwo he mũndũ wĩkĩte rĩhia akĩmenyaga Mwathani. Mothe twagũthaitha twĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku Jesu mwega, nĩgetha ũtũrekere mehia wa mũthingu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ũgũtũrekera. Nĩ twagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũngiuga tũtirĩ na mehia na maandĩko maku matheru nĩ kwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Gĩtũtherie Jehova nĩgetha kĩgongona kĩrĩa gĩothe tũkũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩgũkinyĩra tarĩ igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega, o ta ũrĩa Iburahĩmu akũrutĩire agĩgũthaitha na agĩgũcokeria ngatho in advance nĩ ciĩrĩro iria wamwĩrĩire. Jehova nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka ũguo wa mũthingu. Ihinda rĩrĩ Baba nĩ twakũhoya na twarehe arĩa maratũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ harĩ we Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa mũtongoria na thank you nĩ ũndũ wa mũhunjia.
muno makiria nä tå ragå nä å ndå wa able area din Ngai ithe witå wa matu-inä å rä a må hete å gä na å menyo å rä a må hete wisdom ya kuona no ahe matå ra ihinda rä a gå tungata na nä getha nacio tå cui tå rä a arerete one å rä a tå ngä å mbå ka. Thank you nä å ndå wake gå tuä ka so humble akanyiha agaikarä ra gä tä one twana tå rä a ararera å rä a natuo tå ngä hota gwä ka. Nä twagå tä a Jesu nä å ndå wake må rathime na family yake twagå tä a nä å ndå wa arä a matungataga hamwe nake twagå tä a nä å ndå wa leaders captains ona evangelist Ngai ithe witå wa matu-inä ona athuri a kanitha ona må no makä ria nä å ndå wa cirika othe arä a marä thä inä wa gä ikaro gä kä mokire kå mathia wega waku Ngai ithe witå wa matu-inä meke wega no marathime Jesu mwega wa matu-inä. Ihinda rä rä nä tå renda kwarä rio nä we Jesu mwega. Ihinda rä rä nä tå renda gwä kä rwo hinya nä we Jesu mwega. Nä ihinda kå ritå hä te arä a mena ndwari mathibitarä mbeca ikendeka nyingä må no tå ragå thaitha baba na tha ciaku å tå honie å honie arä a marwarä te thä inä wa gä ikaro gä kä thä inä wa gä ikaro gä kä nä kä rä na atumia ndigwa na athuri a ndigwa Ngai ithe witå wa matu-inä we å twä rä te nä we må thuri wa atumia ndigwa Ngai ona nowe må tumia wa athuri a ndigwa Jesu mwega wa matu-inä onao mekage wega no megagä rä rie gwä cokia Ngai ithe witå wa matu-inä onao marathime ciana cia ngenge nä moko-inä maku ona agatagatä-inä mwathani ona yuthi citå Ngai ithe witå wa matu-inä ona ciana cia Sunday school mwathani cirathimage no cithomithagie no Sunday school magathiĩ teens magathiĩ senior magathiĩ senior youth magacoka makaingĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikanage mũndũ. Jesu mwega nĩ twetereire kwarĩrio nĩwe. Jesu mwega nĩ twetereire gwĩkwo wega nĩwe. Jesu mwega nĩ twetereire kũhonio nĩwe. Jesu mwega nĩ twetereire kũhonio kũrĩhĩrwo mathirĩ nĩwe. Jesu mwega nĩ twetereire thayũ waku. Twagũtĩĩa tondũ presence yaku ĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũtikuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũkire na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tunyitanire na ihoya ria mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ tukona muoyo tagathi matukũ marĩa makenete. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcukũra mũthia wa gũcukũra kwa rũcinĩ tũkũhe secretary witũ nĩ ũndũ wa manĩrĩra. Rogosho kwa sekretari oke nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa ũhiki. Nĩ kũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Samuel Maina Kamau na Ann Mũmbi Wang'ethe Wacaga Wang'ethe. Samuel Maina nĩ mũrũ wa Daniel Kamau Mathenge, kanitha wake nĩ Reality of Christ na nĩ mũikari wa Karura thĩinĩ wa location ĩno ya Nyathũna, Kiambu County. Ann Mũmbi nĩ mwarĩ wa Kennedy Wacaga Ng'ethe na Mine Wanjirũ wa Wacaga. Kanitha wake nĩ ũyũ ACK St. Mark's Mũkũi thĩinĩ wa parish ĩno ya St. Mark's. Nĩ mũikari wa
kuga thĩinĩ wa Nyatuna location Kiambu County. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩagĩrĩire aya erĩ manyitithanio na ũhiki mũtheru wa kanitha, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ũhiki ũyũ nĩ ũkanyitithanio mũthenya wa mweri 10 mweri wa 5 mwaka-inĩ ũyũ gũkũ kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi mathaa ma thaa 4. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ rĩa kũheana ũhoro ũcio. Ngai arathime Samuel na Ann magĩthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ wa ũhiki wao. Gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrĩ na Ann, nĩngwenda oke. Karibu Ann, rekei tũmũ-appreciate agĩũka. Appreciate wega tondũ nĩ ikinya rĩega arakinya. Thank you Ann, ya gwĩke wega. Tũkũmũhe nĩgetha tũ-invite officially mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na pre-wedding. Ũndũ ũcio rekei tũigue kuma. Mũthenya gũcoka kanitha. Nĩ niĩ ndetwo Ann Mubi Machaga na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndamũnyita ũgeni pre-wedding-inĩ yakwa na Maina, Samuel Maina, ndarĩ arakinya no nĩ arĩnjũnya gũkorwo oka kamũira tũrĩkĩtie service, na nĩ ndamwĩtĩrwo pre-wedding mũke mũtũ support, tũgũkorwo haha kĩharo-inĩ gĩa kanitha, na kĩrĩa mũndũ enakĩo, kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie nakĩo nĩ tũgũkĩamũkĩra na ngoro theru, koguo ndũkeire kana wĩhũthie. Ngai akũrathime ũgĩũka gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Thank you so much Ann. Ann akoretwo ndungata ya goro thĩinĩ wa praise and worship. Rĩu mũtiakĩona ũtungata wake. Nĩ mwĩharĩirie kũmũ-support mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩre ithuothe tũke nĩgetha ũhiki wao na Samuel ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Rĩu wakigua nĩ ũgũka na thani ya mũcere, ũkĩgũre kiro ya nyama, o kĩrĩa Ngai egũkũhotithia toguo Ann atũ-invite, twĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũkĩma-support. Ngai arokĩmũrathima Ann na Samuel. Thank you so much, Secretary. Kanitha Mwathani agocwo, nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wena, na nĩ ngũria kana no tũkorwo twĩna ageni matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Twĩna ageni matũcereire, nĩ ngũria kwaya mamanyite ũgeni. Thengia ageni aitũ nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũteng'eretie, nĩkĩo tũtanamũhe kahinda ga kwĩyaria. Ngai amũrathime nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni inyuothe nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha.
ona aria maraturumirira online Ngai amurathime tugithie na mbere na service. Umuthi ni tugu celebrate birthday cia andu aria maciarirwo mweri wa 4 na umuthi turatongorio ni itura ria Judea. Nituracokia ngatho ni undu wa wiheani wanyu wa ihiga ria Mushatha project. Ikiri service matwaire 15,000 na 930. Kikuyu service 8,880. Ciothe ciaturanirwo igoka 24,000 na 610. Tuthie na mbere tugisapotagi wira uyu wa Mushatha ni turirwo ririo riambiriria. Higa muthi tukwirwo ni Lucy wa Nyoike. Kuma kuri Mothers Union ni marathie na mbere na kwendia kadi cia Mathamasi Home. Meguthie na mbere ihinda-ini riri ngithoma notices na no maratumenyithia fellowship igakorwo guku kanitha-ini muthenya wa Jumatano thaa 4 cia rucini. Kuma Kabete constituency ni maraiga ni kuri na bursary form cikaheanwo muthenya wa mweri 30. Nyathuna ward cikaheanirwo Kirangari primary. Gathiga cikaheanirwo Kivishiko primary. Ni kuri na indo aciari mairitwo magakua na mundu ungikorwo na kiuria handu-ini ha woyani wa bursary no one James Muturithu. Kuma kwi children department ni maroiga muthenya wa kiumia wi mbere itu mweri 4 nio magakorwo magitongoria service me brigade na ni maroera aciari maririkanie ciana dress code kana nguo iria ciana icio igekira muthenya ucio ni mubuto wa black kana shirt ya white. Airetu no mekire tops cia white na ni maracokio makaririkanio ni magoka practice muthenya uyu wa mweri 1 Mei ni muthenya wa Thursday thaa 8 na no meguthie na mbere na kwihariria ni undu wa commissioning iria mekwirwo muthenya wayo mweri wa August. Na brigade ni maroiga mugoka mumaikiririe ni undu wa wira uria menaguo wa brigade. Kuri andu aria mabatitheirio ciana muthenya wa Sunday ni marorio moke moe certificate aria matoete kwi evangelist na uria ungikorwo atarihire utarihite akona secretary wa kanitha uria ukoragwo ofisini muthenya wa Wednesday na agoka na ciringi 500. Fellowship nacio cihana tou Judea magathie gwa Stephen Thairu muthenya wa Jumaine thaa 10. Gariri magathie kwa Julia Dogi kana kwa Wanyayo Jumaine thaa 10. Nazareth magathie kwa Joyce Jerry Bogua kana wa Ngugi Jumaine thaa 10. Macedonia matithie thutha wa service na Jerusalem matithie thutha wa service. Kwaya umuthi mena dinner fellowship ire ekuo kuria Emmanuel Kirienye thaa 8. East Africa Revival fellowship yao ni rathie na mbere kuria kanitha uria mweru wa Gafafa uria wi mwena uyu ungi wa bara hari uguo ha Ngaithe. Maundu maria mangi twina mo mahana tou family ya Susan Nyambura na aria marahariria harambe ni maratwitira harambe ni undu wa guthondekwo kwa Susan Nyambura Mwaura ni arabatara 550,050. Harambe no igakorwo kuo muthenya wa kiumia mweri 4 haria Karura Kanyongo dispensary thaa 8. Susan Nyambura oimite mucii uria wa kwambare ya kwa Mukunga. Nitwetirwo retirement na Thanksgiving ya Venerable Canon John Mugai Mutonga Archdeacon na Vicar General iria gakorwo kuo muthenya wa mweri 11 Mei kuria ACK St Luke's
Sigona Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma ofisi ya Kĩthua wa macukuru nĩ kũrĩ na basarĩ cia ciana cia day school arĩa me nja ya Kabete, a boarding, tertiary, colleges, universities nĩ makakorwo makĩheo basarĩ mũthenya wa Wednesday mweri 30 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 11. Cikaheanĩrwo Nyathuna, ikaheanĩrwo Kĩthangare primary thaa 2 kinya thaa 11, Gathiga primary thaa 2 kinya 11, Kabete Kĩbĩcĩku primary school, Gĩtarũ, Kanyarĩrĩ polytechnic, Mũgũga Kahuho primary school, Northĩrũ polytechnic. Na kũrĩ indo iria aciari metĩtio nĩ nyingĩ ciĩ haha. Mũndũ ũngĩkorwo akĩoya fomu ĩno no oke athome irũa rĩrĩ kana one James Mũturi Thuo nĩguo amũtarĩrie. Kuma Dimke Sacco nĩ metanĩra Education Day ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 2 Friday kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ kũrĩa Bishop Kariuki Training Center. Nĩ kũrĩ na kosi irathomithanĩrio kũrĩa Kĩrangari Vocational Training Center. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ twĩkĩrĩte harĩa notice board-inĩ nĩ ũndũ wa mũciari ũngĩkorwo ena mwana angĩenda athomere kũu. Menyithia ciĩkuo. Family ya retired leader George Chege Kinuthia kana bei nafuu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao retired leader George Chege Kinuthia kana bei nafuu. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine, magakorwo kũu kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Church Kĩrangari kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũgũnda-inĩ Kagira. Family ya Peter Njũgũna Njeri nĩ magũtũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Wanjikũ Njũgũna kana wa Royce wa itũũra rĩa Kĩawanũgũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 8. Mathiko nĩ mũthenya wa gatatũ Lukũ Gĩtuamba Haneti kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Family ya Kĩongo nĩ magũtũmenyithia gĩkuũ gĩa Simon Kĩnyanjui Kĩongo kana wa Kabros kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia. Ararĩ mũikari wa Gĩtuamba kwa Mũhari. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ harĩa thoko-inĩ ya Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na Hawanja kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 30 kwao mũciĩ Kĩrangi Gatũndũ Kiambu County. Family ya Mũtigaire Amos Kamau Nyoike nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Karura Gĩthima thaa 9 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Amos Kamau Nyoike. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Karura mũthenya wa Jumaine thaa 4. Thutha ũcio ahurũkio gwake mũciĩ Gĩthima Karura na ararĩ wa ũtheri wa Karura. Ndĩna marũa ma Roda Mũkami Njogu, Neri Njeri Thairũ na Lewis Kimani. Manuma maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ngeni njĩtagwo Anne wa Mũngai. Thengio Anne, mahinda maya nĩ mega ma tithe na mũndũ wĩna ngatho ingĩ o ciothe kwaya tũheirwo.
tũnoge nĩ gwĩka wega mũno kũheana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, tondũ nĩ tũkagetha nĩ ũndũ wa wega ũcio tũtũire twĩkaga. Nero mũrathima inyuĩ muoka kũheana icunjĩ cianyu cia ikũmi na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa mũkinyĩte, reke tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku moka kĩongona-inĩ gĩkĩ, gũcokeria ngatho Mwathani kumana na umithio na irathimo nyingĩ Mwathani ũmahete thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me ma biacara, me ma mĩgũnda yao Mwathani, ona kũngĩ kũingĩ ũmahete Mwathani meonagĩra umithio kuo. Moka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmarĩithĩtie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, nĩ ũrĩũkĩtie ngoro ciao Mwathani, nĩ ũmaiyũrĩrĩirie Ngai Ithe witũ, mena ũira wa ũrĩa wĩkaga rĩu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũkĩra iheo ici moka nacio Mwathani nĩgetha ũmarathime ona ũgacĩrithie wĩra ũrĩa marutaga. Tũkũrũgama na kiugo gĩaku gĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:7 kĩrĩa kiugaga tũhoe nĩ tũkũheo, tũringaringe mũrango nĩ ũgũtũhingũra na tũmathe nĩ tũkuona. Twahoera ndungata ici Mwathani, rĩrĩa rĩothe Mwathani maturia andũ magĩgũthaitha, ũkaiguaga ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha, makĩmatha ũthiũ waku Ngai, ũkamonekania na ũkameka wega, makĩringaringa mũrango waku nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte Ngai witũ, ũgetĩkĩra kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Moe moko-inĩ maku Mwathani, wĩtĩkĩre kũmeka wega, ũrathimage riumagaro rĩao na icokero rĩao, na ũrathimage wĩra wa moko mao. Kĩrĩa gĩothe mahutia Mwathani gĩgatuĩka kĩrathime. Ataugĩte thĩinĩ wa Maraka Mwathani, ĩtĩkĩra kũmakũmĩra ciana nginya memenyi ciothe, na ũmatongoragie maũndũ-inĩ mao mothe na ũtugi waku mwega. Hĩndĩ ciothe Mwathani magocithagie rĩtwa rĩaku. Rĩu Mwathani ĩtĩkĩre kũmarathima. Nacio iheo ici Mwathani moka nacio, ciũkie no cirathime, ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno, na makĩria naguo wega waku Ngai ũroikara na ndungata ici, ũmekage wega na ũkamarathima tondũ wa wega waku. Ũtugi waku nĩ mũingĩ Mwathani, makinyĩrie wega waku no meke wega. O rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime na amuongerere nyingĩ. Arĩa mara celebrate birthday ciao mweri-inĩ ũyũ wa April, nĩ kahinda kanyu, karibuni. Heri njema ya kuzaliwa, heri njema, kweli heri njema, heri njema ya kuzaliwa. Kei tuhoe nĩ tondũ wa ndungata ici magĩ-celebrate birthdays ciao. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, iria ũkinyĩirie ndungata ici moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, aya maciarirwo mĩthenya ĩtiganĩte, mĩaka ĩtiganĩte, mweri ta ũyũ wa ĩna, na mena ngatho kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani, tondũ kuma rĩrĩa maciarirwo nĩ ũmagitĩrĩte, ũkamarũĩrĩra mbara, ũkamarĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, manakũhoya Ngai ũkamaigua, nĩ ũmagitĩrĩte ũkamahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona mena ngatho kũrĩ Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Tũkũmatega moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmeka wega. Rĩu marakenerera mũthenya ũrĩa maciarirwo, tũkametĩria wega waku na ũtugi waku. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmairiga na rũirigo rwaku Ngai, ta ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa Thaburia 125,
Arĩa mehokete Jehova mahana kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka no nĩ gũtũũra gĩtũũraga tene na tene. Coka ũkoiga Ngai ithe witũ tũrĩa ũirigĩire Jerusalemu na irĩma atĩ nĩ ũrĩtũirigagĩra Mwathani. Irigĩra ndungata ici ciaku Mwathani na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩiyũrwo nĩ ũtugi waku. Ĩtĩkĩra kũmatongoria maũndũ-inĩ mao mothe na ũtugi waku mwega, na matũũre marĩ aku Ngai hamwe na mĩciĩ yao Mwathani. Mategana kũrĩ we nĩ tondũ wa mabataro mao matiganĩte. Nĩ marĩ na mĩciĩ, nĩ marĩ na mahoya marũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai ithe witũ twamahoera kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, wĩtĩkĩre gũcemana na mabataro mao, ũmarathimĩre ciana iria ũmahete, ũmarathimĩre mawĩra mao, na Mwathani ũrogacĩrithia wĩra wa moko mao. Iheo ici moka nacio cia gũkwĩra nĩ wega, ciũkie Mwathani na ũcirathime, na ũmongerere nyingĩ Mwathani cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku, na nyingĩ Ngai ithe witũ cia kũhingia mabataro mao. Tũmoe moko-inĩ maku maiyũrwo nĩ tha, ũrathimage riumaga rĩo na icokero rĩao. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima. Rĩu haha hena kĩheo mũkĩamũkĩraga, mũkĩra kĩheo kĩu. God bless you. Ngai akũhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya kĩrathimo, more years of God's grace and favor, more years of God's grace and favor, more years of God's grace and favor, more years of God's grace and favor. God bless you. Now. Praise God. God is good all the time. Jesu anenehe. Njĩtagwo Lucy Wanyoike, na niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ. Amen. Nĩngenagĩra ũhoro ũcio wa gũkorwo ndĩ ndũgũ na Mwathani, nĩ tondũ mũndũ wa thĩ no akorwo e mũrata waku, no akorwo atarĩ mũkinyanĩru. Mwathani agocwo. Ndĩ na gĩkeno ngĩũka kuoya ihiga mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mũrathime nĩ tondũ Ngai nĩahete mwaka ũngĩ wa gũtũũra. Hallelujah. Nda celebrate my birthday. Ngiuga this is almost ndĩ hakuhĩ gũkinyia 50 na ndĩraraha kĩama kĩa Ngai. Hallelujah. No wone ta ndĩ mũnini, no ũira wa ma nĩ atĩ nĩ nyonete Ngai. Hallelujah. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ngwĩririkanagia kaũndũ kanini igũrũ rĩa arutwo a Jesu. Tũrarĩ na ihinda rĩa gũ-celebrate ũhoro wa Jesu Kristo. Hallelujah. Na nĩ tũramũ-celebrate na njĩra ya gĩkeno mũno. No he ũndũ ũmwe ndĩraririkanagio nĩ mũndũ ũmwe mũrata wa Jesu. Arĩ mũrutwo etagwo Judas. Nĩ mũĩ Judas na arĩa mamũkunyanĩire othe gũtirĩ warĩ mũndũ mwega. Nĩ tondũ he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩ Judas nĩwe wahĩtirie mũno. No ndĩramwĩra aca. Arĩa mamwambithirie na Judas othe gũtirĩ warĩ mũndũ mwega. No ũma nĩ atĩ tiga nĩo tũtingĩrahaga wega wa Jesu. Hallelujah. Tũtingĩonanaga wĩhokeku wa Jesu. Rĩu niĩ ndiuma njuge ũguo. Ndĩrenda kuuga atĩa? Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Thaburi 37 kamũhari ga 25 kaigĩte atĩrĩrĩ, kuma ndĩ mũnyinyi, Daudi akiuga, kuma ndĩ mũnyinyi na rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokete Ngai agĩka atĩa? Atiganĩirio. Rĩu rĩ, na ndirĩ ndona mwana wake akĩhoya irio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya thiri ya kũrehe indo ciaku ona nyũmba-inĩ ya Ngai. Hallelujah. Thiri ya kũrehe indo ciaku nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wĩhokeku, nĩ ũkuona wĩhokeku wa Ngai. Tondũ mahinda-inĩ marĩa ũrarutĩra Ngai rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwana waku arĩthiĩ akĩhoyaga. Gũtirĩ hĩndĩ andũ aku marĩthi makĩhoyaga, nĩ kwaga. Tondũ gũkũ nokuo tuonaga mawega ma Ngai na nokuo tũrutaga irathimo. Rĩu ndĩrenda ũgĩũka kũrehe ihiga rĩaku, ũke ũkiugaga kuma ndĩ mũnini na nginya rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mwĩhoki Jehova atiganĩirio kana mwana wake akĩhoya kĩ? Irio. Ũke ũkenete, ũkĩruta kĩrĩa ũraruta thĩinĩ wa mũhuko waku,
uruti okiugaga kuma ndĩ mũnini nginya rĩu ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona mwĩhoki Jehova akĩte atĩa atiganĩirio gũtirĩ ũtarĩ mũkũrũ gũtirĩ ũtarĩ ũkũrũ wake mwathani agocwo nĩ ndamwĩra I'm turning 50s almost no ndirĩ ndona Ngai andiganĩirie ona okorwo nĩ ndarĩire gathirikari-rĩ ndirĩ ndona Ngai akĩte atĩa andiganĩirie tondũ no twakenaga no twahũnaga na no twarĩaga mwathani agocwo na tũtirĩ twararĩra rĩu nawe ũkĩruta kĩrĩa ũraruta ũrehe haha ihiga-inĩ rĩrĩ ũke ũkiugaga na nĩma kuma ndĩ mũnini nginya rĩu ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona ndiganĩirio nĩ Ngai na tondũ nĩma ciana ciakwa nĩ itirĩ ciararĩra ona ni hakwa ndirĩ ndararĩra nĩkĩo ngũmwĩra mũke mũkenete mũkĩrehaga ihiga rĩanyu na Ngai nĩekũmũrathima nĩ ndaikia rĩakwa Ngai amũrathime mama bithirie Jesũ makĩmũita thakame makiuga morerwo Barnaba mesiragie gũtũra oro hau muku-inĩ haleluya nĩ ariũkire nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũrata wakwa gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame nĩ kwĩrutĩra erutĩire nĩ mamũkuithirie mũtharaba mũritũ makĩmũhũra na iboko cia rĩruo makĩmũruma makĩmũnyũrũragia makĩmwamba mũtĩ-inĩ nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũrata wakwa gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame nĩ kwĩrutĩra erutĩire ngũmĩrĩria mathĩna ta ũrĩa omĩrĩirie ngue mũtharaba ta ũrĩa akuire ona gĩkuũ gĩoka nĩ njũĩ nĩ ngariũka haleluya tarĩ ariũkire nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũrata wakwa gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame nĩ kwĩrutĩra erutĩire nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũrata wakwa gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesũ thakame nĩ kwĩrutĩra erutĩire Ngai amũrathime Kei tũmũhũrĩre rũhĩ wega thengiũ mũno wa Kevin mahinda maya ngũhe the praise and worship board nĩgetha moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nao andũ a Judea twĩharagĩrie nĩ ũndũ wa kũrehe matega karibuni Mũrĩega kanitha mũrĩega rĩngĩ nĩ ithuĩ twetwo praise and worship board tũrũgamĩrĩire archdeaconry ya Karura the praise and worship department na nĩ niĩ chairperson wao njĩtagwo Lucy Wangui na thomaga kũrĩa kanitha wa ACK Red Hill na haha mbere itũ
nĩ kanitha different within our archdeaconry, na twĩna rwĩmbo, no before tuinĩte rwĩmbo nĩ ngwenda kuga praise and worship nĩ department ya mwanya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga wĩingĩre, nĩ mũndũ na ngoro yake, tondũ nĩ kĩheo, kũina nĩ kĩheo na nĩ ageless, ndĩrĩ na any age limit, tita kama na tita Sunday school atĩ wakinyia mĩaka fulani ũkaingĩra kama, wĩ wa mĩaka fulani wĩ wa youth kana kayo. For this department it's different, nĩ voluntary, mũndũ okaga na kwĩyendera gwake. Na twĩna rwĩmbo, na rwĩmbo rũrũ nĩ kuga rĩrĩa twahoya Ngai twĩna mehia atĩa nĩ atũiguaga, whatever twahoya we nĩ atũiguaga. Thank you. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai tũrũra. Amundo nagagia nĩona ingĩ gwĩta ndorimũ, nĩũyũ hagoka njokeria na ũgĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai tũrũra. Omundo nogagia nĩona ingĩ gwĩta ndorimũ, nĩũyũ hagoka njokeria na ũgĩ. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Rĩrĩa ngurarĩire nguraro cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma wonetie guothe guothe. Rĩrĩa ngurarĩire nguraro cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma wonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩgĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku Baba, gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo. Nĩndĩraga mawĩko maku tondũ wĩ wa ma, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Ingĩgĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku Baba, gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo. Nĩndĩraga mawĩko maku tondũ wĩ wa ma, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya.
maya makwa gĩkuua ithenya rĩakwa ngĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kaivari-inĩ gwa niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua gakĩng'ũra na thakame maya makwa gĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Thank you very much. Appreciate andũ acio. Madam ndikwendaga ũikare thĩ na nĩ wathiĩ ũhiũhĩte mũno mũno ũko haha. Rĩu madam ũyũ to mwaigua nĩ wa rwĩmbo. Rũciũ mũgacemania nake mũrigwo nĩwe. Tondũ nĩ agakorwo e mũwatho. Ũyũ nĩwe assistant chief wa kũrĩa gwĩtagwo Red Hill. Wow. Na rĩu gũkĩrĩ ũru mũno ingĩthondeka ũguo tatoima kuo koguo madam chief tumeshukuru sana gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ gwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ mĩaka ĩhĩtũkĩte twamenyerete athuri arĩa akũrũ ta ithe wa Hwaĩ na Bwana Kamau no rĩu ũmũthĩ assistant chief kana civil matirendwo andũ arĩa akũrũ marendwo andũ athomu. Koguo rĩu muona Lucy mũtigakĩmũhũthie mwacemania nake rũciũ ena ngũbia na mũkwanjũ mũgakĩmenya rĩu nĩekagĩra kĩ nĩekagĩra kĩraũni and we are proud of her tondũ araruta wĩra wa thirikari na akaruta wĩra wa kanitha. Rĩu kũndũ ũguo Lucy tumeshukuru sana and may the Lord bless you and keep you. Thank you very much. Nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho na nĩkĩo nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho na nĩkĩo nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho Sikoigwa nĩũringaga ciama sikoigwana nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho na nĩkĩo nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho Mwathani nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho gũtũhe mũthenya wa mũthĩ nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho na nĩkĩo nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho na nĩkĩo nĩtuoka Mwathani nĩtuoka harĩ we gũcokia ngatho Mwathani nĩtuoka gũtũhe mũthenya wa mũthĩ
wegũcokia ngatho na nĩkĩo twĩ haha tũrĩ itũũra rĩa Judea na nĩ tũkwenda kuuga na kũmwĩra itũũra rĩa Judea nĩ rĩrĩkũ. Mwathani agocwo kanitha kanitha wa St. Mark Mũkũi twĩ haha mbere yanyu kũmwĩra maũndũ marĩa mekĩkire thĩinĩ wa Judea ona marĩa Jesu ekire. Judea ĩtanĩtio na Juda na ĩna mĩhĩrĩga 12 ya Jakubu. Na Judea ĩgĩtaũrwo nĩ kuuga kũgocwo. Na no kuo Jesu aimire mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Nĩmwakĩigua ũhoro wa Judea na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtaarĩria. Nake Herode arĩ mũthamaki wa itũũra rĩa Judea. Itũũra-inĩ rĩa Judea. Mwarika-inya andũ aingĩ maumĩte Judea makabatithio nĩ Johana na aingĩ arĩa marũmagĩrĩra Jesu maumĩte Judea. Ndakenaga nĩ kũbatithĩrio. Jesu nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno itũũra-inĩ rĩa Judea na akĩrutana morutani maingĩ itũũra-inĩ rĩa Judea. Judea hĩndĩ ĩrĩa Jesu aimĩrĩire arutwo ake namba ĩrĩa yarĩ nene maimire Judea. Johana nĩambĩrĩirie kũhunjia itũũra-inĩ rĩa Judea. Itũũra-inĩ rĩu rĩa Judea thĩinĩ wa Mariko 10, Jesu nĩarutania ũhoro wa ihiko na akĩmenereria ũhoro wa divorce. Nĩamenereirie ũhoro wa ndigano na nĩkĩo Jesu wa mothe arutwo marĩ Judea hĩndĩ ĩrĩa maikũrũkĩirwo nĩ Roho Mũtheru mũthenya ũrĩa wetagwo Pentecost. Aikaria Judea ona kanitha wa St. Mark Mũkũi takirai hanini mwĩcirie ũtungata waku thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa itũũra rĩaku ona thĩinĩ wa kanitha waku, na wecirie ũguo nĩ ũkũhota gũtungata Ngai ũtegũcoka na thutha. Ngai amwĩke wega. Fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe nũnyue na thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu oya kĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩe nũnyue no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu oya kĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda. Mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake Jehova. Nĩ nyũmba ya ihiga atheru moragĩra ho makahĩtwo
nĩ nyũmba ya ihiga atheru moragĩra ho makahĩtwo gwati-inĩ gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda atanabata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene atanabata kũrĩ ithe Jesũ akĩra arutwo ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda rĩtwa rĩake nĩ rĩnene Mwathani arogocwo gũtirĩ ũndũ ũremaga the Lion of Judah. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mĩrimũ yothe nĩ ahonagia, nĩ anyamarũraga, nĩ aheanaga gĩkeno, nĩ aheanaga thayũ. Mũrũthi wa Judah nĩ wĩkaga manene. Andũ a Judah thiai maru nĩgetha tũtambũrũke ũguo nginya kũrĩa mũico ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũkwaga ha gũgĩturia maru arũgame na no tũkũrathimwo. Gwĩciria nĩ wega mũno tondũ andũ nĩ marenda kũmenya itũũra rĩao nĩ rĩrĩkũ. Galili nĩo matwambĩrĩirie magĩtũmenyithia, Galili magĩtũmenyithia. Rĩu no andũ matirenda gũtigwo na kĩ na henwa, na nĩ wega tondũ andũ no marathoma kĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo na mwĩke wega andũ a Judea, rekei tũhoe. Ngai wa arĩa me muoyo nĩ twagũtĩĩa mũno, twambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega mũno na rĩtheru rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe manetanwo. Nĩ wega tondũ we nĩwe mũrũthi wa Juda, we nĩ ũhonagia, nĩ ũheaga hinya, nĩ ũheaga thayũ, nĩ ũheaga gĩkeno. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa warutwo nĩ andũ aya a itũũra rĩa Judea. Twamanengerana tha-inĩ ciaku Ngai. We wonaga maũndũ mothe marĩa mahithe mũno ngoro-inĩ cia andũ, marore na ritho rĩa tha Mwathani. Nĩgetha Ngai ũtuĩke wa kũmanyamarũra, ũtuĩke wa kũmahe gĩkeno, ũtuĩke wa kũmarathima ithe witũ wa matu-inĩ, na ũriũkie ngoro cia arĩa maraigua ta morĩtwo nĩ hinya. No mahe kĩĩrĩgĩrĩro maririkana atĩ metanĩtio na mũrũthi wa Juda ũrĩa ũhotaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa moka gũgũtĩĩa na indo ciao kuma mĩhuko-inĩ yao, ti tondũ nĩo mena nyingĩ mũno, no nĩ maciruta nĩ ũndũ wa ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, tũgĩkinyĩra andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo matarĩ na gĩa kũrĩa. Mwathani twakũhoya nĩgetha Ngai ũmaramĩrie mĩhaka. Ithe witũ wa matu-inĩ ũreke mahandage na makagetha kwĩna riũa, o ta ũrĩa Isaka ahandaga na akagetha kwĩ riũa. Maririkane Mwathani o hamwe na mĩciĩ yao, ciana ciao, athuri na atumia, anake na airĩtu, twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno. Ũtũũre ũgocagwo, ona ũtũũre wambararagio mahinda-inĩ me mothe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Judea, Mwathani amũrathime. Judea ĩgĩthiĩ gũikara thĩ, no ngwenda kũmũririkania atĩ nĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo the last, ndĩrona yandĩkĩtwo the last mile. Nĩ tũkoretwo twĩho mĩaka hĩtũkĩte tũgĩka the extra mile, na rĩu ĩno ĩretirwo nĩ the last mile. Ici nĩ mbeca iria tũkoretwo tũkĩruta cia gwaka cathedral. Na tondũ ndĩraiguire mũndũ ũmwe aroigire atĩ kandi ici nĩ cia atongoria, kandi ici ti cia atongoria, nĩ citũ ithuothe a Kristiano. Nĩ cia Kristiano, ti cia kĩ? Ti cia atongoria.
nĩ mũĩ mũgambo wa mũndũ rĩmwe no wĩke damage nene mũno, tondũ kũrĩ andũ merirwo kandi ici nĩ cia atongoria na nĩ moete magĩcokia atĩ kandi nĩ cia atongoria. Tafadhali tafadhali tafadhali, kandi ici ti cia atongoria, nĩ citũ ithuothe, nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩa mũthia rĩa kũrĩkia the cathedral. Bado tũraruta ciringi 1,000, kanitha witũ tũtuĩrĩirwo 100 na tũtirĩ na mbeca, na nĩ mũĩ ũguo atĩ tũtirĩ na income generating project. Inyuĩ nĩ inyuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ, nĩgetha Kĩenyũ na Kĩenyũ cioyanĩre kũ, cioyanĩre nda tũkĩhingie wĩra ũyũ. Koguo kindly, akorwo ndũrĩ na bahasha ĩno ya extra mile, wĩtĩkĩre kuoya. Harambee ĩno ĩgakorwo kuo June 15, na kũndũ ũguo twĩna kuma ũmũthĩ nginya June 15 nĩ mweri 1.5. Ũhoe Mwathani akorwo akũhete indo cia kũruta, nĩgetha tũkarĩkĩrĩria wĩra ũyũ wa extra mile twĩ hamwe. Nĩtwaiguana? Kũndũ ũguo Ngai agĩtũteithie, nĩgetha ũrĩa ũtoete oe, na nĩguo tũkahota kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio wega twĩ hamwe. Thank you. Ngai amũrathime. Tuthiĩ na mbere na service. Thank you mũtungatĩri. Nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai ona kũruta mĩhothi gĩcunjĩ mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩ 100 rĩa 85 iria njerũ, nacio iria ngũrũ nĩ 100 rĩa 88.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Wanjikũ wa Mũcai. Kristo nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ gũkenia akenetie ngoro yakwa nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo thĩinĩ wakwa. Ndĩ wa itũũra rĩa Judea na nĩkuo mwathani Jesu aciarĩirwo. Ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai, na ngaigua ũyũ ũndũ wa mwagĩrĩru mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ tũhana ta andũ a itũũra rĩa Judea. Ndĩmwĩre ndĩ haha nĩ kũnyiha ndĩranyiha mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama purubeti ĩno ya mũtungatĩri witũ ĩrĩa ndini, ngamenya mbere yakwa aikarĩte thĩ na akanjĩtĩkĩria njũke njarie kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngaigua tunyihĩte mũno, ngaigua tunyihĩte, na agacokerio na Kristiano othe ngatho nĩ ũndũ kwĩ hihi mangĩraiguire nĩ niĩ ndĩroka kũrũgama haha moiga aca, ciĩko citiratwarana gũka kũrũgama haha. Andũ a itũũra ritũ ona andũ a itũũra ritũ rĩa Judea ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ nĩ mwanjorotire na niĩ ndiaregire. Ndĩmwĩre mwathani nĩ mwega nĩ ekaga maũndũ manene kũrĩ arĩa mamwĩhokete. Ndĩmwĩre kwĩ mahinda marĩ ma talent week, niĩ nĩ niĩ ndathambirie purubeti ĩno, no ngĩra mwathani kũngĩgakinyanĩria nĩ ngarũgama ho nĩ ngamũcokeria ngatho. Rĩu nĩ ngatho ndĩracokeria mwathani nĩ ũndũ ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Ngamenya ti kwagĩrĩra no nĩ tha cia Ngai cinginyĩrĩire na ngatuĩka wa gũkorwo ho. Ndĩmwĩra mwathani Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo. Ngai tũhoe. Awa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, twagũtĩĩa twakwambaria na twagoca rĩĩtwa rĩaku mwathani. Ũtwĩrĩte atĩ waraga metha ũyarĩirie meho mwathani, na niĩ ngĩthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri yaku Ngai witũ ndagũthaitha ũhũthĩre. Ũhe roho waku mũtheru andungatĩre, na nĩguo tũkiuma nyũmba ĩno tume tũrathimĩtwo na tũrathimĩtwo nĩwe. Twahoya tũĩ nĩ maingĩ tũngĩkũhoya namo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũthomeirwo ithomo ritũ wega rĩa mbere, ona twathomerwo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ndĩmwĩre ithomo ritũ rĩa mbere riuma Thama 12 kwambia 1 to 13. Ithomo rĩu rĩraria ũhoro wa Aisiraeli, mahinda marĩa merirwo marutĩre Ngai igongona, na makĩheo makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ igongona rĩrĩa mwathani arenda marute nĩ macarie tũtũrũme tũtakĩrĩtie mwaka ũmwe. Kanyiha mũno nĩ kũmenya atĩ ũthamaki wa Ngai wĩragwo hana arĩa mahana twana. Ona tuo tũtũrũme tũu twerirwo Aisiraeli merirwo marute nĩ tũtũrũme twarĩ tũnini mũno, tondũ kũigua atĩ nĩ tũtũrũme tũtakinyĩtie mwaka-rĩ, ĩti tũtũrũme tũnini. Ngona Ngai arĩ na mũbango mũnene igũrũ ritũ, nĩ ũndũ ona hĩndĩ ya mbũri cianeneha-rĩ, ĩto cikĩrĩaga mĩgũnda yene na ikahĩtia. Koguo-rĩ, ona tũtũrũme tũtũ tũnini-rĩ, niĩ ingiuga tũtiarĩ na mehia. Na nĩkĩo kiugo gĩtwĩraga atĩ ũthamaki wa Ngai ũhana ta arĩa mahana ta twana. Na rĩu gwakinya hau makĩrwo macarie tũtũrũme, na nĩ mahetwo nginya mũthenya ũrĩa megũthĩnja tũtũrũme tũu, na makaheo instruction cia ũrĩa mekũhĩhia na kinya nyama icio, na magacoka makerwo natuo tũtũrũme tũu matũruta-rĩ, matikanatigie nyama ona ĩmwe, na matikanarĩe nyama ona ĩmwe ĩ njĩthĩ. Ndirenda gũthoma mũno Bible tondũ mahinda namo ti mega, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkinya o ta ũrĩa kĩagĩrĩire. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, mahinda marĩa marĩa nyama icio merĩtwo maikare meharĩrĩirie tondũ marathiĩ. Rĩu tũgacoka tũkerwo atĩ meherĩtwo nginya marĩe na nyeni ndũrũ na marĩe na mĩgate ĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia. Rĩu tũgacoka ũhoro ũcio tũrerwo ithuĩ andũ a St. Mark's Mũkũi, ithuĩ nĩ ithuĩ Aisiraeli a mahinda macio, na nĩ ithuĩ mwathani arenda kũhe maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmũrũmĩrĩra na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmũtungatĩra. Tũkerwo Aisiraeli marĩ andũ atheki nĩ ũndũ nĩ maiguĩte ũrĩa Ngai endaga kũmera. Tũri tũtũ meragwo marute na makerwo atĩ wona mathĩnja tũgondu tũu mahake thingo-inĩ cia nyũmba iria maikaraga. Nayo thakame merĩtwo mahake thakame ĩyo thingo-inĩ icio. Bwana asifiwe. Rũri rũu rwarĩ rwakuga atĩrĩrĩ atĩ Aisiraeli magĩũka kũninĩrwo marigithathi, twĩrĩtwo maninĩirwo marigithathi ona makaninĩrwo nginya mohiũ mao. Rĩu thakame ĩyo merĩtwo mahake thingo-inĩ cia mĩrango, ĩyo nĩyo yarĩ kĩonereria kĩa mũndũ wothe Mũisiraeli ũrĩa warĩkĩtie kũrutĩra Ngai igongona. Bwana asifiwe. Kiugo gĩthiĩ na mbere gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũtũrũme tũu twarĩ na condition, marĩtwo matikarute gatũrũme ona kamwe kena kaũgũ. Merĩtwo marute tũtũrũme twega twagĩrĩire,
tũtarĩ tuonju ona twĩ twega twĩ sawa rĩu naguo nĩguo tũrerwo atĩrĩrĩ ona mĩtũrĩre-inĩ ĩno itũ rĩ Ngai nĩ arenda tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na mana ti itherũ na makĩria twage ũru ngoro twĩragwo ona gaturume kanini gaturume ka ini gakagiria tuone ũthamaki wa Ngai ndiũĩ nĩ tũũgũ tũrĩkũ mwathani atuonete natuo mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ nĩ tũũgũ tũrĩkũ tũtũ mwathani aratũcukĩra twĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene nĩ tũgũaga mehia-inĩ tũtekũmenya no mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ tũtuĩke andũ a gwĩtheria na nĩguo ona tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona marĩa tũkũmũrutĩra tũkorwo tũtarĩ na tũmeni nĩtuo tũretwo tũũgũ tũtũrũme tũtarĩ na tũũgũ tũgacoka tũkamenyithio wega atĩrĩrĩ mahinda maya ona tũngĩrwo tũcarie tũtũrũme ithuothe tũtiĩkaga no tuone no Aisiraeli nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ macarie tũtũrũme na mũndũ eragwo gatũrũme karĩa egũcaria rĩ acarie kũringana na ũrĩa mũigana wa nyũmba yake ĩigana tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ arĩa marĩ anyinyi merĩtwo manyitane na mũndũ ũcio mariganĩtie rĩu nĩ ngwenda mwĩyũrie atĩrĩrĩ we rĩ ũngĩrwo ũnyitane na mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nĩgetha mũhote kũrĩa gatũrũme kau mũnine rĩ we no ũthiĩ kwĩ neighbor yaku no ũthiĩ kwĩ neighbor yaku tondũ ũngĩkorwo mũtaiguanaga na neighbor yaku ndũngĩhota gũthiĩ kũmwĩra mũnyitanĩre nĩkĩo mwathani Jesũ nĩ aratwĩra twendanage ũmwe na ũrĩa ũngĩ na makĩria tũmanagĩrĩrie nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mwathani arĩcoka arĩkora andũ maiguanĩte na andũ marathiĩ rũgendo me hamwe tũgĩcoka tũkerwo atĩrĩrĩ tũtũrũme tũtũ twarutirwo rĩ mahinda maya mwathani ndarenda ũhoro wa kũruta tũtũrũme mwathani aigongona rĩrĩa arenda tũmũrutĩre rĩ nĩ igongona ritũ tũhe mwathani ngoro citũ rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa mwathani arenda tũkaririkana ũmũthĩ nĩguo kiumia kĩa mbere tũraririkana kuma mahinda marĩa mwathani Jesũ arathĩnirio mwathani Jesũ nĩ aragereire maũndũ-inĩ mamwe maritũ mũno atĩ nĩgetha niĩ nawe tũhonoke na nĩguo tũkona muoyo ũtagathira tũgakĩrwo atĩrĩrĩ mwathani thakame ĩrĩa araitire mũtharaba igũrũ rĩ nĩyo ya gũtũtheria o mwena rita rĩake ĩtũthambie tũtherie kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũtihangĩtio nĩ ũcio mũũru Saitani tondũ ngome nĩ okaga na njĩra nyingĩ mũno agatuĩka wa gũtũhetithia na gũtũruta wega-inĩ wa Ngai nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩ atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ gwĩthehenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ koguo kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwĩra ũhoro wa gũthambio na thakame ya Jesũ we ũtahonokete we ũtathambĩtio na thakame ya Jesũ atĩ mwathani Jesũ angĩũka kanitha oige nĩ ekũnina andũ ake rĩ nĩ rũũri rũrĩkũ wĩ naruo rũngĩtũma ũtuĩke wa kũhonoka o ta ũrĩa Aisiraeli mahonokire igũrũ rĩa kũhaka buremu ciao thakame ya tũtũrũme ithuĩ tũkerwo na ithuĩ tũgĩe na rũũri rũrĩa rũngĩtũma mwathani Jesũ angĩtuĩka wa gũcoka ta ndagĩka ĩno rĩ nĩ rũũri rũrĩkũ tũngĩkorwo twĩ naruo rũrĩa rũngĩtũma tũtuĩke a kũhonoka ũgwati-inĩ wa kũninwo nĩ ũcio mũũru Saitani twakĩrwo nĩ tũcũthĩrĩrie mwathani Jesũ na twĩmwĩhoke na tũthambio nĩ thakame yake na aratwĩra twatua gũthere tũthere biũ twage kaũru ona kanini tũngĩtuĩka a gũcukĩrwo nĩko nĩ Ngai no tũthiĩte wega tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ thakame ĩyo ĩgatuĩka kĩmenyithia ĩyo nĩ thakame ya mwathani Jesũ nĩyo ĩgũtuĩka kĩmenyithia kĩa atĩ agĩũka kũnina thĩ tũtingĩtuĩka a gũthira nĩ ũndũ nĩ tũthambĩtio nĩ thakame ya Jesũ arĩa maninagwo nĩ Amisiri a mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa mareganĩte na kiugo kĩa Ngai ũgakora mũndũ no areka maũndũ mataragocithia Ngai tũrerwo tũthambio nĩ thakame ya Jesũ na tũtuĩke andũ a kwĩhoka mwathani na a kũrutagĩra mwathani igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩtheru Bwana asifiwe niĩ ndihunjagia mũno ndĩ ithomo rĩa kerĩ na Ngai witũ no egũte twĩragwo kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo rĩu ithomo rĩrĩa kĩa narĩo riumĩte Johana 13 kwambia kamũhari kemwe nginya kũrĩkia narĩo rĩratũhe ũhoro wa mwathani Jesũ mahinda marĩa arĩire irio cia mũico na arutwo ake ĩtagwo the last supper Jesũ ũhoro wa gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ Simon Peter nĩ aregaga gũthambio nyarĩrĩ no mahinda marĩa mwathani amwĩrire rĩu niĩ ndaga gũgũthambia tũtigũkorwo twĩ ngwatanĩro nawe Simon Peter nĩ atuĩkire wa gwĩtĩkĩra na agĩtĩkĩra mwathani Jesũ amũthambie nyarĩrĩ
rĩu tũgacoka tũkerwo atĩrĩ nyarĩrĩ iria mwathani Jesu athambanagia nĩ tũthomeirwo Bible wega twerwo nĩ ma nĩekĩrire maĩ karaĩ nake atauro ĩrĩa eohete njohero ĩyo nĩyo yamagiragia nayo nyarĩrĩ. Ithuĩ nyarĩrĩ iria mwathani arenda tũthambanio ũmũthĩ nĩ mahinda marĩa wakora mũrũ wa ithe witũ, wakora mwarĩ wa ithe witũ ena kaũndũ ũngĩhota kũmwĩka, ena thĩna ũngĩhota kũmũteithia, mahinda marĩa wamũteithia kuma thĩna-inĩ ũcio arĩ, kũu nĩkuo gũthambania nyarĩrĩ. Mwathani Jesu agatwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthambania nyarĩrĩ ũcio warĩ kĩonereria kĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa athambirie arutwo acio nyarĩrĩ agĩtwĩra ona ithuĩ twĩkanage ũguo. Rĩu kiugo nĩ ithuĩ kĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda marĩa wakora mũndũ nĩ ahatĩrĩrĩkĩte, watuĩka wa kũmũnyitĩrĩra na wa kũmũteithia, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ wahingia kũringana na kwenda kwa Ngai, tondũ mwathani akĩambata matu-inĩ nĩ ekire maũndũ macio mothe nĩguo ithuĩ na ithuĩ twĩkanage ũguo. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, mahinda marĩa marĩaga irio icio cia hwaĩ-inĩ-rĩ, Judasi nĩwe wakunyanĩire mwathani Jesu. Tũkerwo atĩrĩ, Judasi nĩ atuĩkire wa kũingĩrwo nĩ roho mũũru wa ngoma, na roho ũcio wa ngoma ona mahinda maya tũngĩtuĩria nĩ mũingĩ mũno, nĩ ũraingĩra andũ, ũkaingĩra thĩinĩ wa andũ, ũkaigua mũthuri nĩ anina ciana ciake, nĩ anina mũtumia wake, na bamĩrĩ ĩgatuĩka ya gũthira. Tũrerwo ũhoro wa gwĩtigĩra Saitani tondũ ngoma nĩ aroka na njĩra nyingĩ mũno, agekĩra andũ roho wake, ũhoro wa rũmena, ũhoro wa njũkanĩrĩro, maũndũ maingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerwo ũmũthĩ thakame ĩyo ya ngoma ya Saitani ĩrĩ o kuo, na twaga ũru ũcio waingĩrire Judasi ndũrĩ wathira. Tũrerwo atĩrĩrĩ, tũcũthagĩrĩrie mwathani maũndũ-inĩ me mothe, na rĩrĩa twaigua maũndũ nĩ matũgĩtĩra hinya-rĩ, tũgĩte kũhoya Ngai nĩguo atweheranĩrie na ũru ũcio waingĩrire Judasi. Judasi ehokeirwo maũndũ manene mũno tondũ marĩ arutwo-inĩ cia Jesu nĩwe wakua mondo ya mbeca. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa mwathani Jesu amerire atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũkuona ndatobokeria mũgate ndĩmũnengere atĩ ũcio nĩwe ũkũngunyanĩra. Arutwo a Jesu makĩgĩa na gũtarania kũnene mũno, ũndũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, ũyũ-rĩ nĩ mbeca erwo arute akahe athĩni kana nĩ kĩndũ erwo akagũre. No rĩrĩ ekaga ũguo nĩguo mamenye atĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra marĩ o hamwe nake. Mwathani Jesu nĩguo ameraga atĩrĩrĩ, inyuothe mũtirĩ ega tondũ Judas akĩrĩ o thĩinĩ wa arutwo a Jesu. Rĩu tũkerwo atĩrĩrĩ, twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩyo nĩ verse 35. Tũrerwo twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ korwo no twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ-rĩ, maũndũ no matwagĩrĩre. Rĩu mwathani Jesu mahinda marĩa ambataga igũrũ, agĩtũtigĩra roho wake mũtheru tũikaranagie hamwe naguo. Agĩcoka tũkĩrwo twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũendage mũrata ũrĩa mwĩ nake, nĩguo na mahinda marĩa mũkwendana mũndũ angĩkorwo na ũndũ nĩ ũkũhota kũmũteithia. Judasi arĩkia kũingĩrwo nĩ ngoma njũru, nĩ tũĩ mahinda macio nĩmo mwathani Jesu atuĩkire wa kũnyarirwo na maũndũ marĩa mothe mwathani Jesu agereire. Rĩu mahinda maya ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, twacũthĩrĩria mũtharaba-inĩ tuona ũrĩa mwathani Jesu anyarirĩkire, tũmũhe ngoro citũ, aingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ anyarirĩkire ũguo wothe nĩgetha niĩ nani tũhonoke na nĩguo tũkona muoyo ũtagathira. Ndĩmwĩre o ta mwathani Jesu ũrĩa atigire arutwo ake, inyuĩ andũ a mũkũ-inĩ inyuĩ ngĩwĩra atĩ twendanage na tũgĩage na thayũ, na tũtũũre twĩ thĩinĩ wa mwathani Jesu. Nĩ kũmenya mahinda marĩa mwathani Jesu arĩcoka arĩkora andũ meiguĩte na andũ meharĩrĩirie. Arutwo a Jesu merĩtwo makĩrĩa nyama icio marĩe ta andũ marathiĩ rũgendo. Ona ithuĩ tũrerwo tũikare twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ mwathani Jesu nĩ aroka na ndegũikara. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa mwathani Jesu erire arutwo ake, na Ngai wa muoyo amũrathime. Cokie Ngai. Cokie Ngai. Twagũtĩa Jehova Ngai, twakwambaria na twagoca rĩĩtwa rĩaku. Jehova Ngai, kiugo kĩu wandeithia gũtambũrũkia mwathani, reke kũruta wĩra thĩinĩ wa ndungata citũ mwathani. Ndakũhoya maũndũ marĩa mothe tũrĩka twĩkage tũgwĩtigĩrĩte na tũkwĩhokeire mwathani. Nĩkĩo twahoya na macio twĩ maingĩ tũngĩkũhoya namo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ.
kaigua wega nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũtuga ũgatũhe indo nyingĩ thĩinĩ wa mĩthithũ ya indo iria ũtũhete Ngai nĩ twarehe gĩcunjĩ kĩmwe ithe witũ wa matu-inĩ nyũmba-inĩ ĩno wĩ mũhothi wa kwĩyendera ona irĩ iheo cia ngatho nĩgetha tũkwĩre nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani na nĩ ũrorete ibataro ritũ twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre indo ici rĩu Mwathani twakũrutĩra twakũhoya mũno mũno nĩgetha Ngai ũtũteithie kũruta ngoro citũ tuĩke magongona me muoyo na magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ watũrora na watũthikĩrĩria ũgacemania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani mũhonokia witũ. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe na nĩ kĩega mũno tondũ nĩkĩo gĩtũrutaga na gĩgatuonereria njĩra. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ nĩ watwarĩria na kiugo kĩu gĩaku na watũririkania ũhoro ithuĩ wa kwĩruta nĩgetha tũtuĩke magongona me muoyo mbere yaku. Na watũririkania ũhoro wa kwĩrirĩria gũtherio nĩ thakame yaku twĩkĩrwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme nĩgetha mũninani agĩũka kũnina na ithuĩ tũtigatuĩke a kũninwo. Mwathani tũiguĩre tha tũtige kuonwo wĩhia wa Judasi no tuone wĩhia witũ ũrĩa tũgũcokagia mũtharaba igũrũ maita maingĩ tũkwĩrirĩre Ngai nĩgetha ũtũhonokie na ũgatũhe muoyo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ kuma Januari rĩu nĩ tũrorete gũkinya mũico wa mweri wa kana na Ngai nĩ ũtũrathimĩte na ũgatuĩka wega. Tũkwenda ithe witũ wa matu-inĩ kwĩgwatĩrwo na mweri wa gatano twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ nĩ ũgũtũrĩithia nĩ ũgũtũmenyerera nĩ ũgũtũhitha Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega. Na ithe witũ wa matu-inĩ tũgakwĩhokera mĩtũrĩre itũ ona mawĩra maitũ tũgĩkwĩhokaga mũno Ngai nĩ ũndũ wa aciari me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩa marorete gũcokia ciana ciao cukuru kumagia mũthenya wa rũciũ. Amwe Mwathani ngoro ciao nĩ cinamĩte nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo no Ngai twagwĩta tondũ twĩraga betha na thahabu nĩ ciaku. Rĩu kuma mĩthithũ-inĩ yaku Ngai tuohorithie ũtonga wa betha na thahabu Mwathani nĩgetha aciari aya megwatĩre na nĩguo Ngai matige gũconoka makĩona ciana ciao mĩciĩ matige kũnyararwo nĩ ciana ciao nĩ ũndũ wa wagi. Ithe witũ wa matu-inĩ maririkane no meke wega. Kĩrĩa Mwathani ũtũhete nĩ twacokia ngatho kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ twetereire na nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũtuganaga. Ikarania hamwe na ithuĩ ona ũtũrathime nĩ ũndũ wa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrũgĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu kinya hĩndĩ ciothe tene. Mwathani aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ. Thank you very much. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega na mũgĩe na ihinda rĩega. Na thank you mũno mũno andũ a Judea nĩ mwatũtongoria wega. Wa Mũcai ndahunjagia mũno no nĩ atũhunjĩria. Ithuĩ tũtiarathimwo. Thank you so much. Nĩ njũĩ harĩa nĩ harĩ ũrugarĩ. Nĩ ũrugarĩ wa kũingĩhĩra no Ngai akĩrĩ o mwega. Thank you mũno. Tũgakĩonana mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyĩria. No tũthiĩte o wega he rĩanĩrĩra rĩriganĩire atumia othe tũtithie thutha wa service na ti atumia Mothers Union oiki nĩ atumia othe twaranĩrie na chairlady nake wa Njeri nĩ ekũhoera cũrũ mũtikainũke kwĩna cũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ. Thengiũ nĩ tondũ ũguo wakorwo hamwe na ithuĩ watũhe kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩatwaka thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Rĩu tũkiuma service ĩno Mwathani tũgĩthiĩ kũnyua cũrũ ũrĩa ũharĩrĩirio Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũtheria Mwathani tũkĩũhũthĩra ũkorwo ũrathimĩtwo nĩwe na warĩa matarĩ Jehova ũmaririkane aingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũmaririkane no maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Njuge niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Cecilia Wanjikũ wa Kamau
na makĩria ya mothe nĩ nyendete Kristo wa Ngai ũrĩa wahonokirie. Rwĩmbo rwitũ rwa mũthia tũkũina nyĩmbo 600 iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 100 rĩa 51. Mũgĩe na wiki njega na Ngai wa mũrathime.